483. 483. Na ndaigua mukiuria chairman ni ndu igitumite muno makiria tutageti ayuthi thiini wa Mount Kenya region. Ithuĩ nĩ turenda gucokia riri uria wari wa kiama gia KANU, tondu kiama gia KANU kiari na binya muingi muno riria ayuthi mari thiini wa thirikari, na bau nibo turenda gucokia kiama kiu niketha tondu thiini wa utongoria uria ukoretwo wikuo nitukoretwo na ciama nyingi na ayuthi magatigwo na nja muno, na nima ayuthi nimo magirwo gukorwo makinyitirira thirikari tondu nginya population wise nomo makoragwo mari ingi. Yuthi tuna gitumia kumaruguciriria tondu makoretwo magitigwa nja wathani-ini, tuka kurugamia ma MCA, tukirugamia ma MP, maturaga meraga ni mwatongoria ma rucio na rucio rutagakinya tondu na ndari muyuthi rimwe ndari muyuthi wa Mwea muyuthi wa Mwea no twatwirite tugatongoria no ndagitongoririe nie riu turenda yuthi ndagikeno matongorie na marauga ite na mategetigire tukuma support ite cia MP cia MCA na nikio turenda kumaguciriria moke kiama-ini gia KANU. Ni ukuri andu maugaga ati Mount Kenya region gutina KANU, gwiciria no murore officials ma county ya Kirinyaga tutithiete sub location tutithiete location twina member ndagikeino mundu wothe wiregistrate kiama-ini gia KANU keta recruitment na ni twabanga kwambiriria umuthi ni mekuthi na mbere na gwika recruitment ya kiama gia KANU tukimina mieri iri ni gukorwo kumenyekanite Kirinyaga na Mount Kenya kwina members ma KANU na mara support KANU.